Senator John Methu oete mweke ucio kwaririe giikaro kia mbunge kuri ataririe wiruteri wake guthingata thirikari nene ya county niguo gukinyaniria motungata kuri muingi. Ataririe imwe cia tabarĩra iria akoretwo nacio ta barabara, maĩ, thitima gatagatĩ kaingĩ iria itanyĩtwo gũteithĩrĩria kũgacĩrithia motungata kuri muingi. I had the delegation of the members of parliament from Nyandarua to the Ministry of Roads and Transport. A commitment was made by the Cabinet Secretary for Roads and Transport, the Honorable Kipchumba Murkomen, that his ministry will come up with a workable formula to ensure that contractors are back on site and the progress on the improvement of roads to pavement standards commences across the county. Akĩaria na andĩki a mohoro nja ya ciikaro cia mbunge ĩyo, oho Senator Methu ahinyĩrĩirie bata wa mbunge cia matũũra gũkorwo ikĩrũgamĩrĩra na kĩgĩna kĩao itekũrũthĩrĩria kũgaĩrũo nĩ wabici cia gavana. Mbeca cioka tondũ mbunge ĩna accounting officer wao wĩtagwo crack. Mbeca cigoka direct kwĩ mbunge makahũthĩra magacokia ciũria o enyewe nĩ getha hatikagĩage na thĩna wa mbunge gĩthiĩ kũũria kĩũria makahingĩrwo mbeca. Tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nĩguo gĩtaro gitũ kĩa Mount Kenya gĩkorwo na ũtongoria mwega na ũtongoria ũgũkorwo gĩcabu andũ arĩa matũthurĩte. Ngiribotere Inooro TV kuma Orukarao gũkũ nĩ kauntĩ-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.